the African continent will be the powerhouse of global growth. So let us work together, let us put our energies together and move forward. Macio nimo marathie na mbere thiini wa kigomano kiu kiria kirathie na mbere gatagati-ini ga gitaro kia Afrika na bururi wa Faraja na kirahanikira kuria nyumba-ini ya mishamanio ya KICC guku Nairobi. Mwandiki witu Jathani Kamau agithie na mbere na kurumanirira nakio. Tugitigana na icio ni ati thirikari ni iraneire kurugamirira marihi ma kandi ya SHA kuria tungati ya arori matura-ini niyo Community Health Promoters. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale oigite matacoketie mwerekera ucio kumana na wira wa bata uria maabitha acio marutagira muingi kuria matura-ini. Mubango ucio utanyitwo kwambĩrĩria mweri wa Mũgwanja mwaka uyu. Duale agiteterithia wiheano wa thirikari hari kugacirithia kandi ya SHA aritie ari kuria mwena wa gicũa-ini Mombatha akiruguria giceceni kia urigitwa murimu wa cancer thibitari-ini wa Coast General. Francis Madini aratumanyithia uhoro uyu makiria. Cancer remains a major public health challenge globally. In Kenya, it's among the leading causes of morbidity and mortality. Ni mĩario ya minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Aden Duale ĩndĩ ya kũruguria gĩceceni kĩa ũrigiti wa mũrimũ wa cancer thibitari-ini ya Coast General mwena wa Mombatha. Minister akiuga wagi wa motungata ta maya nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ. For many years, access to radiotherapy services has been limited and has been centralized, with many patients forced to travel long distance, often to Nairobi, to receive treatment. This has resulted in long waiting times as well as substantial financial and emotional strain. These barriers have resulted in delays in accessing care, increased treatment costs, and tragically poor health outcomes. Duale akiuga kuruguria gwa gĩceceni gĩkĩ nĩ gũgũkinyanĩria ũtungata makĩria wa ũrigiti wa mũrimũ wa cancer. The commissioning of the Mombasa Radiotherapy Center marks a bold step towards equity in cancer care. It represents our commitment as a government to ensure that no Kenyan is denied life-saving treatment because of where they live. Kahinda-inĩ o kau Duale akiuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana ũtungata wa ũrigiti matũra-inĩ nĩyo Community Health Promoters ũrũgamĩrĩri wa igana kwa igana kwamũkĩra ũtungata. Our community health promoters, come July 1st, you will have a full social health insurance fund comprehensive. We have agreed with the Council of Governors that because you are the frontline healthcare workers, you do a very great work, both levels of government. We are going to provide the specialized bit of the Social Health Insurance Fund comprehensive cover. Duale akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria ũtungata wa ũrigiti wa mũrimũ wa cancer. Ũyũ nake nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdulswamad Sharif Nassir akiuga thirikari ya kaunti nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ cia kaunti cia Mombatha. Mpango ambao kwamba tuko nao ni kuifanya hospitali ambazo kwamba ni za kaunti ya Mombasa, ikianza na hospitali ya Coast General. Isiwe mtu hana budi ndo anakwenda hospitali ya Coast General, lakini mtu achague kwenda Coast General kwa sababu ilikuwa ni chaguo lake licha ya kuwa na uwezo wa kwenda katika hospitali zozote nyingine. Adoine ha Inoro FM kumago kwa gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha ni ndĩtagwo Francis Madi. Atongoria bũrũri-inĩ nĩ mathingĩtĩtwo gũthũrima ikĩro cia mĩario yao nĩguo gwĩthema kwamũrania Kenya na mĩthingi ya ũkabira. Nĩ mũrũgamo wa atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga thayũ nĩguo mũthingi ũrĩa ũrũgamagia bũrũri. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio mũciĩ-inĩ wa Eldoret, morĩtie a Kenya kũgĩrĩria atongoria arĩa maratheremia rũmena na kũmakereka rũri ta Kagogo. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩrĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gwĩkio nĩ atongoria amwe a ndini kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Jacob Gitonga na arĩa marauga atĩ ũteti ndwagĩrĩirwo kũhũthĩka kũrehe ngayũkano gũkũ bũrũri-inĩ na makongerera atĩ bũrũri ũyũ ũngĩhota gũthiĩ na mbere angĩkorwo thayũ no ũthiĩ na mbere kũgacĩra. Na nĩko nĩ tũkũhoya ciugo iria ciothe ingĩkorwo ikĩario ikarora igathimagwo na thayũ ũrĩa twĩ naguo kana nĩ irabiti thayũ ũcio. Tũtikarie ciugo igũkorwo ciĩkĩnyume na ũhoro ũcio wa thayũ, tondũ thayũ ithuĩ gũkũ tũrĩ na mũikarĩre witũ ũrĩaga thayũ. Ithuĩ ndũrĩaga kura, kura itirĩ kũndũ ingĩtũtwara ithuĩ tũrĩaga thayũ. Kura twanaikia nyingĩ na tũkaga thayũ. Ithuĩ tũkwenda thayũ mbere ya kuga ũhoro wa kura. Na nĩ tũkũhoya ona andũ arĩa me Rift Valley ĩno ĩngĩ nene tũrĩ, tafadhali andũ a Rift Valley tũnyitane twĩrane twaranĩrie ũhoro wa thayũ. Okorwo nĩ andũ a bũrũri witũ Kenya ng'ima twaranĩrie ũhoro wa thayũ. Okorwo nĩ andũ arĩa me maũndũ gũtarĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ, gũtarĩ thayũ bũrũri-inĩ ona thĩinĩ wa Rift Valley na thĩinĩ wa Uasin Gishu, tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩrahĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩa mũndũ thayũ waga. Makĩaria mũcemanio-inĩ gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ mathiĩte kũria a Kenya gũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria thayũ na magathiĩ na mbere kũgathĩrĩria atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno ya Uasin Gishu makiuga atĩ nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere
kuhujia thayo na kurehe hamwe nduriri itiganite iria cikaraga kaunti-ini ino. Turejifunia muno thayo uria tukoretwo twinaguo tondu ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na thayo tũtihotaga kũruta wĩra, no twagĩa na thayo nĩ tuhotete gũkorwo tũkĩruta wĩra. Tũracokia ngatho muno nĩ tondu wa gavana witũ Koti Moja tondu onake nĩ atũteithĩrĩirie muno gũkorwo tũrĩ na thayo o hamwe na MC arĩa tũkoretwo twinao. Nĩ tũrĩ na itũmi nyingĩ muno cia gũcokia ngatho na nĩ tũrahoya andũ othe metĩkĩre kũiga mũbano ũyũ wa thayo tondu ithuĩ twĩ kũrĩa gũkoragwo hihi rĩngĩ gũkĩoneka ta gũtarĩ na thayo, na rĩu ithuĩ nĩguo twendaga thayo ũcio. Ĩtĩkĩrai ona inyuĩ mũtũigĩre thayo kũrĩa mũrĩ nĩgetha thayo ũcio ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũkoragwo wĩ hamwe na bũrũri wothe. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Muruthi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tuharũrũke kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto no mathiĩte na mbere gũkĩrĩra president wa kana Uhuru wa Kenyatta. Mwena wa Narok mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Rebecca Tonkei oigĩte president Uhuru arehithania na atongoria mũng'ethanĩro kwagagia thirikari ĩno ya gatano. Hamwe na ũguo nĩ orotete mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua akĩmũcukĩra mahĩtia ma gũtheremia ũteti wa ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩa Narok. Wanyoike wa Mbogua nĩ aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana matangi kũrĩ ikundi cia atumia mwena ũrĩa Mutiũkũ kaunti-inĩ ya Narok. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanĩtio nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Narok Rebecca Tonkei. Tonkei akiuga Uhuru nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe Ruto kamweke kũrutĩra Kenya wĩra no ti kwĩhithania na atongoria a mũng'ethanĩro ĩrĩ ta njĩra ya kũgagaia ũtongoria wa Ruto. Uhuru Kenyatta unasumbua mtoto wetu William Samoei Ruto, na tunataka kukuambia William Samoei Ruto alichaguliwa na Wakenya na apewe nafasi yake aongoze taifa letu la Kenya, kwa sababu wewe uliongoza miaka 10 na Rais William Samoei Ruto Uhuru Kenyatta alikushikilia miaka yako 10. Aramũria atigane na ũteti kuona we nĩ arĩkirie matĩna make ma wathani na ho gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetia ũtongoria wa Ruto. Gũkũ mũmbunge wa kaunti ya Bomet Linet Chepkorir akiuga Ruto nĩ agathurwo itĩna rĩa kerĩ kuona ona gũtirĩ president wa Kenya ũrĩ wathi itĩna rĩmwe. Mpatie William Ruto nafasi aongoze taifa letu la Kenya, kazi ambayo ulishindwa kufanya William afanye, pamoja na huyu mzee ambaye anafanya mambo ya ukabila, huyu mzee ambaye anaitwa Rigiji. Sisi tunasema taifa la Kenya tunaenda mbele. Hatujui jamii ambayo unaita jamii ya Wakikuyu, hatujui jamii ambayo inaitwa jamii ya Kipsigis, hatujui jamii ambayo inaitwa jamii ya Waluya, hatujui jamii ambayo inaitwa Wajaluo, hatujui wa Masai. Tunajua taifa la Kenya. Rais wetu ni mtu anafanya kazi na nimekuja hapa siku ya leo ili tumuombee pia aende 2 terms. Ndio tulikuwa na rais wetu anaitwa Kibaki, si alienda 2 term, kukakuja Uhuru si akaenda 2 term. Tumeona watu wenye wanaongea wakisema rais Ruto must go, sijui anaenda 1 term. Hapa Narok mnasema nini? Hapa Narok ajenda ni gani? Huko Bomet tumejipanga na tunasema Ruto 2 term. Ngĩribotera mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbogua. Riboti nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo na ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho
we ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com oriu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu getikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. Ajira, your gateway to global opportunities. Ajira riu marandika twarithia nduthi 250 makarute wira Dubai. Haha ni hohorori tamaka ndurarihio na kimbere-ini nitukurugamirire uraruta wira mbere marihi ukaria kahora kahora kuma mushara-ini waku wambiriria kuruta wira. Kiria urabatara niguo wihuririe kamweke gaka no kibande giaku na passport yakinyanirie ikiro. Urathukuma nginyagia ciringi 90 oro mweri no kaheo nyumba utekuriha ugakuo githie wira no kainukio na full medical insurance cover toria watho wa wira wa United Arab Emirates ugete. Wike ndukahitũkwo. Cerera m-ajira.com wihorie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Ewa togori irie Musa na etuwekia mwaki ilereima besi no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu murathime nagirumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-ini gĩa Thires, Muhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria na ndĩ mwegarie na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie akamenyerera na akangitĩra na akanyonekanĩra ona gũtũkinyeria haha akũthĩkĩte guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya kũrĩa gwĩkaga manene na maũndũ maingĩ na Ngai ũyũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ wa magegania na nĩ wa mwanya nĩ akwendete nĩ anyendete na mbura no ĩraira tũmũcokerie ngatho ona ningĩ tũmwĩre nĩ wega na thina mbere na gũturĩria mbura ya gũtũigana na ya kĩmera. Rĩu twĩ kũrĩa live kwa Facebook page ya Inoro FM ona ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored ona arĩa me diaspora na kwa YouTube ya Inoro FM ona silent listeners harĩa hothe mũrĩ Ngai aro mũrathima na romwĩka maũndũ mega tũkĩgĩa na ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ tũkĩnyitanĩra hamwe tũkĩũmanĩria hamwe tũgĩkĩranĩra hinya hamwe ona tũkĩhoya Ngai hamwe na no wega ngũririkania atĩ
Majira ni maretha makiria ma matereba magana matatu maturera aria meko magitumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa makiria ma ciringi 48 mweri hamwe na bonuses ario trip iria wathia ikorwo ri ndereba wa thi wa miaka 45 na wina passport kana no uhote kwigwatira passport na wina driving license ya Kenya hitukie ya gutwarithia turera na miaka etanyihire 3 wira-ini ucio we niwe turetha miaka ni raihurana ruo muno na ni urabatara kwiyandikithia mbere yo thiete interview na gutire mundu gwitikirio kuingira kuria interview gekirwo ate yandikithitie sherera www.majira.com wiyandikithio riu wigire na kanya ka interview. Ajira, your gateway to global opportunities. Oh yes, tha mugwanja ikahitukia ndagika 25 guku ni kwa inoro mucie naguo ni wotugi no tana na ni tutwaranite wega na ni turathie wega na tugathie na mbere wega na maundu magakorwo mega na magirite okwagira ni tondu kwi Ngai munene matu-ini wika maundu manene na mamagegania urumbuyagia andu ake na akamahotanira maundu-ini mari mothe utoranagiria andu ake na akamanyamarura na akamagitira na akamarithia na akamatongoria ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwega ni tondu ni mutugi ni tondu ni ahotaga maria mothe mundu akiremo Ngai uyu wa mwanya Ngai wa magegania ani atwiciragia na agaturumbuya no githi na mbere na muturire uyu nigwa gukirwo ati weru uyu ukwenda mbia hiyo aimini ni gugubatara mundu wa kuruta maguru ngunia ona muno ni gugubatarania ugi wisdom gutura thi na maundu maria mekuo ni tondu ni maingi mekuo na ni andu aingi maratwaririo na makora ni tondu wa kurumira morutani na motaro matangi mateithia na matangi maguna ni aingi ona matukanirwo na makarigwo mekwambia kuna mekurora nako ni aingi ona matururite njira na makarigwo ni meke atia ni ao na megwika atia koguo ni ugubatara kugia na ugi na to ugi uguo ni hoe mwathani uhoro ha ugi na aguteithie naguo na ni guikana wega muno makiria na ni ati ona gwika maundu uria magiriire na njira ya ugi muno na gwitaukwo ona guthaitha Ngai thamiri yaku ikorwo i muoyo matuku maya turi ndukahenio ndukahingicwo ndugekio ndu tugage ucio ni ng'ani urekire uguo woi tutiretikia na ni atiriri ugi uyu huri umaga kwi Ngai ni hari andu eri makaga nyumba umwe wira wake agiaka nyumba atengerete muno makiria nigetha thondeka mbia yendio na kiorio ngi akirumirira agikira muthingi mwega agiaka wega kiukanio giokari nyumba iria yakirwo wega gitigwe rugamite wega ino yakitwo uru nigetha yendakio ri ikimomoka muruna mwari wa ithe witu githoma thimo kenda muhari wa 10 Proverbs chapter number 9 verse 10 ni ukora maandiko mabuku theru ya Ngai moigaga ati mundu mugi mutare kana mundu mugi mutare na ni ekuhiga makiria ucio ni muhari wa kenda mundu muthingu murute na ni ekuyongerera wiruti muhari wa 10 ugaga atiriri gwitigira Jehova nikuo kirutiririo kia ugi uria hama na kumenya uria umwe mutheru no kuo kugia na mbugwiro ari na aria ithe witu tuhoe Ngai atuhe ugi tuhoe Ngai tugie na ugi wa gutura guku thi tondu maundu ni maingi mekuo matari maringithio muno makiria na ugi uyu Ngai atuheaga ri ugi uyu Ngai atuheaga na gatunengereria ri ugi uyu Ngai tuvataraga kuma kwi Ngai ri ni urabatarania ikiro-ini ciothe na kuria guothe tuturaga nikio maro maria mandikirwo andu othe ni Jakubu mambere murango naguo ni wa 5 na riri mundu wanyu angikorwo ni agite ugi ni ahoe Ngai uria uheaga andu othe no tana ategukuma ri nake ni akaheo taririkana Suleimani ahoya mwathani ugi akiriririo maundu maingi utongo nene no gaciru tuhoe Ngai atuhe ugi na tuhige tugitura guku thi no ni tondu maundu ni maingi mari kuo muno makiria utana twaitua riothe no tane kondu wothe ambaga kuhoya Ngai umwire mwathani he ugi mwathani ndeithia kumenya mwathani ndeithia gutaukwo mwathani ndeithia nigetha ngitua matua maya ngutua ndue matua maria magiriire ugi ni kindu gia bata muno muturire-ini uyu na to muturire-ini ona hihi ugietha mwendwa ona ningi kuria rutaga wira ona tungata-ini aria tuhunjagia ona biacara-ini ni tuvataraga ugi no iraga Ngai mwathani ndakuhoya uhe ugi na nigetha hote gutobora nigetha hote gutoria nigetha maundu magire kwagira
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Ngai meni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ũyũ nĩ Sanadi Njoroge Kamũrigo. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha. Ake Elisha akĩohĩga agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha. Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha. Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha tirore mũtumia wari wandigwa ena maithori. Ndaga gũtahone mũndũ ũmwe akomeire mũthuri we thirĩ. Elisha tirone mũtumia wari wandigwa ena maithori. Ndaga gũtahone mũndũ ũmwe akomeire mũthuri we thirĩ. Wĩra rĩ kĩndũ angĩamũndeire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo. Tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩakuĩte. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha. Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha. Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũtumia. Akĩũria mũtumia ũrĩa rĩngĩ ena kendia rĩthirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa rĩngĩ ena kendia rĩthirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩmwĩra itũũra-inĩ aho wendigitho ciothe ekire tũguta tũu ciothe kendia rĩthirĩ atige guta. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha. Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha. Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Mushi watu binotana Yubaroria nekewe nakeo Nandegwa kĩhũrithanie maita. Ongererwo na ũiũrĩrĩrio Urihe mandiri no kombandire. Jehova roria nekewe nakeo Nandegwa kĩhũrithanie maita. Ongererwo na ũiũrĩrĩrio Urihe mandiri no kombandire. Kampuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wandigwa. Thutha wa kwĩhokera Mwathani tũguta twakĩona twĩ tũnini. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha. Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha. Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha womũthĩ niĩ nawe tũhonoketio nĩ Jesũ Kristo. Ĩrĩa andũ athĩ mabatara ũteithio tũgĩta Jehova akamateithia. Elisha womũthĩ niĩ nawe tũhonoketio nĩ Jesũ Kristo. Ĩrĩa andũ athĩ mabatara ũteithio tũgĩta Jehova akamateithia. Onawe mũrata werirĩria kũgĩa na hinya ta wa Elisha. Sikĩra Jesũ akũhonokie na nĩarĩgũtegagĩra gutu. Mũrata, itĩkĩra Jesũ akũhonokie.
Erisha mutumia kerera Erisha na Erisha gita mwathani Jehova akimurihira thire mutumia ucio gita gutahwo kigiana ugi akimenya kwi mundu wa Ngai wiguku na githia gikora Erisha na Jehova akimutaithia muno akihota kuringa kiama mwathani na mutumia uyu akihota kuriha thire ritwa ria mwathani rirogoshwo John Wakahedimeni thengio muno na mithamo andu na mirithu ndirona no kugosha na kwambararia watheru na kwira mwathani ni mane wega mwathani he ugi otauku ona to uguo ningi ni ndono na miria mwanya makimakiuga mwathani ndaguthaitha uhe ugi hotithia kugia na ugi ona ria wakirurine ndamuona Mburu Matigari Baba Jao wa Dora Rija Ngari wa kuria Kangemi Philip kama wa One Can Stage ya nduthi kuria mwena wa Zimamana sandi sana na JM Menge nimekuona sana na Jaba Makutano tugithie na mbere na kurikeria na kwambararia watheru na kugosha watheru na kwira watheru aturirikane na tuiguire tha maundu-ini mari mothe richo njega ni ndakuona ona Baba Jao asanti sana tugithie na mbere na kanitha uyu wa kurikeria yeni ona atugithia na mbere na kwira thayo ara maragerera morito itora rito hena mwana kio urukite witagwo wathiari wa Mbogua kana wathiari wa ithe wa Ide ni ahurukite na kuri ithe wa Ide ni Elda Mbogua na mutumia wake nyina wa Ide Elda Wanjeri poreni sana Ide Shikoni na Wiri na family yothe mugie na thayo na tukahurukia wathiari muthenya wa Thursday kuria itora ria wae ikino kuria Githunguri na thayo wa Ngai ugie hamwe na andu ake ona kanitha wa Presbyterian ni utigitwo ni mutungatiri Danieli kama wa Derito ni ahurukite ari mutungatiri wa PCA Thika Township Church na pore sana ni ukoretwo ugishamanio kuria kanitha wa PCA Thika Township Church wa muthenya kuma thina guthina mbere ona PCA Kiukenda ni kurashamanio ona toguo ninge ni ate kwena memorial service ya mutungatiri Derito PCA Thika Township Church muthenya wa Sunday no mweri 17 kwambiriria thaa 9 na tugakiuthina mbere na kuhera family yo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie asanti sana na ni ate ni dona ndamukina ngeithi kuma kwe family yothe ya hana wa Kibuja ya kuria Githunguria wa ithuke na ciangi no muthenya miaka 6 kuma mamu wao ahuruka na ni ukoretwo na mbura nene muno ni maragatha mwathani na ni ate ni tukoina marundurudu huti ari akere mwathani ndiga kuona marundurudu ni kuma kuri wa ithuke wa Hana Ndungu na Peter Boy na entire family thank you Karo wa Kibuja ni tukoina marundurudu tuhutio rumaito ni arwendete muno Ngai athi na mbere kumuhurukia horo na ni ate undu wa keri turabatana matuko maya tunatura ni kuruta na gwikira wikio wira-ini tugekirira kio wira-ini tukauruta na kio tukeneana tugaikara toria forwardikeiria Kolosai 3:23 ati naguo wira wothe murutaga itari wira wa mwathani muraruta no ti wira wa andu wikirira kio wira-ini wothe uraruta kwirutaniria kwaga gukua ngoro kwaga kunoga kwaga gute mwihoko ni kindu gia bata muno na nigetha tuhote ona kuona gia kuria na gia kunyua ona cia kuruta wira wa Ngai ona kurubuya ra matehotete ona cia gutigiana ni wira mwega muno makiria wa kuruta wira nakio ni tondu mwandiki wa thimo 12 muhari wa 24 igaga guoko kwa mundu rikio nikuo gugatwika gwa gwathana no mundu githayo arerutithagio wira wa munyito atina mana titheru the heart of the diligent will rule iguo gwikio nikuo kuriathana to mundu ucio ni ariona kanyamu ni arigiaga na indo ni arikoragwo na kindu ndarikoragwo ikarite uguo si na mana titheru niguo twerwo na nikio ugithoma koherethu kenda muhari wa 10 twiraga atiriri ati wira wothe wona wa kuruta urute nakio tondu kuria guthiagwo mbirira-ini gutire wira gutire wicirio gutire umenyi na gutire ugi hena wira winaguo hena kawira uraruta ikirira kio biu wirutanirie biu urute na ngoro njega urute na kio iruta wira na kio ugocithie mwathani tondu utwakinya mbirira-ini gutire wira wikuo gutire na wicirio gutire umenyikana wira na wi munene kana wi munini ikirira kio undu wothe ureka muturire-ini uyu ikirira kio na kiguta nigigutindira nigikurarira
kigutano guikara uguo nde no ikirira kio wira-ini waku uria wothe ohetwo utungata-ini uyu twikirire kio muno makiria wira-ini wa Mwathani ndeithia baba no ngahotana nama twikirire kio mawira mothe turirutaga wira tukirathimithagia moko maitu tukiugaga nama na titheru moko maya ni marathime na kiria ndirehutagia ona kio gigatherema kana tiguo Frozi Wangui. Oh yes. Shesheni hakuwe nao. Miara manona ugaceru
maya moko nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩkagacĩra gĩgatherema mena hinya wa gũthondeka ũtonga kana tiguo baba mathambobo wa makombo kina mamrion na Olivia Kevas ndamũkĩra ngeithi kuma kũiywa mamwe kũrĩa arĩ mũru Quincy Russo wa Irimo Nancy Muge nĩ manatitherũ tũrute wĩra na kĩo maũndũ magĩre kwagĩra mũtũrĩre wagĩre ona Joan Shikonda muona kĩjĩra mamu wao Jane Wango wa kĩgwarĩ kũrĩa Kanunga Gatanga ageithĩke mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ na toguo agĩcika biũ Kaugar nĩ ndakuona tũgĩthiĩ na mbere na kanitha tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ona baba jao nimekuona asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwathani nĩ manatitherũ atũririkane atũkinyerie wega wake asanti sana ona Sovine ndamuona ũgeithania kũrĩa Mwea Ngurufani na ukajira geithia Karaja Fudi wa Paret asanti sana na Susan Mobina kama ukasten wa Korea Igatoni Joro the Giomono Makeria ona Pastor Joy Mwangi wa CFF ajira boko wa Reverend Rito we need a lot of prayers na ni uhoro wa mani tugufatana kuhoya Ngai na guthaitha Ngai aturikana shoshwaro hiyo ri mutigitwo ne your brother amugie na thayo na mumererio ni mwathani maundu-ini mari mothe tagwo Josephine wa Kimani koragwo kuria US na ni matigitwo ni brother yake ugwitwo George Kangethe Kimani wa Ruhio na muthenya wa rucio niguo arathikwo kuria kwa kĩiria gĩthũngũri kĩa thutha wa igongona rĩa rĩgakorwo CK St Francis Church Karen amugie na thayo na muumĩrĩrio nĩ Ngai na Jehova Ngai wa Isiraeli okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ũndũ wa gatatũ ũgũbatarania mũno mũtũrĩre-inĩ nĩgetha maũndũ mathiĩ wega nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo integrity kana ũigĩrĩrĩku kana ũhoro wa gwĩkinya maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre ũyũ nĩ tondũ ũgĩthoma thimũ 20 mũhari wa 7 mũndũ wĩ maũndũ ma kĩhoto o ũrĩa wa mĩthiĩre mĩgima ciana iria tigaga kaĩ nĩ cia gũkena ũkarutagĩrwo ira nginya nĩ njiarwa ciaku nĩ mĩtugo na kwagĩra integrity gũkorwo wĩkinyĩte gũkorwo wĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku mwega mũno makĩria ate na wĩhokeku mũingĩ mũno ate wacokerio korwo nĩ shĩnji makĩria korwo nĩ matatu-inĩ kana nduka-inĩ ũgacokia ndũkuga nĩ kũgwĩra ndũkuga nĩ maũndũ mathiĩ kũ wehokerwo indo cia mũingĩ ũkaga kũrĩa ũkagũhithania ĩyo nĩ integrity ũkakũhithania maũndũ ũkaria ũhoro ũrĩa kũrĩ wa ma na ũkarũgama na ma na ũgekama atongoria aitũ nĩ mũraigua kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na twarwo atĩ ona ciana iria matigaga nĩ ũhoro wa kũrahĩrwo nĩ ũhoro wa kũgwetagwo nĩ ũhoro na by the way no wĩke maũndũ warĩkia kuma thĩ ĩno ciana ciaku nginya ciage wĩra ciage ona thayũ na maũndũ marĩa mangĩ nĩ kwa gũkorwo na ũigĩrĩku nĩ kwa gũkorwo wĩkinyĩte nĩ kwa gũkorwo wĩna mĩtugo mĩega nĩ kwa gũkorwo wĩna ũbacĩrĩri no kwaga gũkorwo wĩ mũbarĩrĩri nĩ kwa gũkorwo wĩmenyereire wega mũno nĩ kwaga gũkorwo gĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Integrity nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gwĩkinya ũigĩrĩrĩku na manatitherũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na rĩkorwo twagĩa nayo nginya atongoria arĩa mekuo kũngĩagĩra mũno bũrũri ũngĩagĩra mũno thĩ ĩno ĩngĩagĩra mũno ona kũrĩa tũrutaga mawĩra na biacara-inĩ ũhoro wa kĩhoto na ma ũhoro wa gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ithuothe nĩ tũgũbatara tũhutie ũrĩa kerĩ tũtige kuona marundurundu yani na rũbaro nĩ dedication ndwendetwo nĩ maitũ wahurũkire mĩaka 6 mĩthiru ĩtagwo Hana wa Kĩbunja wa kũrĩa Gĩthũngũri kinyere family yake na ithuothe tũhutie ũrĩa kerĩ watuĩkire ciana cia Ngai iwa magegania mwathani gũtiarĩngĩ arĩa kerĩ Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtiarĩngĩ arĩa kerĩ Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria
iratambura ukiona ũrĩa watukuĩrĩire gũtiarĩngĩ igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtiarĩngĩ igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makaramĩra-inĩ atũrumbeta na macoro ĩkwo mathaganie mũhiki atũrũme arĩ mbere yao gũtiarĩngĩ igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtiarĩngĩ igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria o mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakengata njata iwa magegania mwathani gũtiarĩngĩ igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria tuhutie rĩa kerĩ tutige kuona marundurundu tuone wega bũrũri ũrĩa twĩriragĩria ndona Esther wa Karanja wa gwa Kairũ kĩnjĩra brother Keiya nĩ werũ kana Jena birthday happy birthday asante sana ona ningĩ we wothe wĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩ mwenda wa Neno Sacco asante sana God bless you Elda Kimani asante sana na no tũgĩthiĩte wega na mbere njĩtĩkĩria ngorwo ngĩkũhoera ona Mheshimiwa Jeremiah Themedu aka Mofaya geithanĩria kũrĩa Kayole Central Embakasi Central guothe sarimiana sana kĩagũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugithengio nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiga muoyo thengio mwathani maingĩ na manene twĩkĩire gwatona mbura ũratũrĩria tũrekere mehia na mahĩtia maitũ thengio mũthenya watwarĩria watwĩra bata wa gwĩkĩra kĩo mawĩra mothe marĩa tũraruta ona ningĩ to ũguo mwathani Ngai tũkũhoe ũgĩ na nĩ ũgũtũhe tũhote gũtũra thĩ ĩno ĩ maũndũ maingĩ ona makĩria mũno mwathani tũgĩe na ũigĩrĩrĩku tũteithie mĩtũrĩre-inĩ itũ na mĩkĩra-inĩ itũ ya maũndũ gomana na mabataro maitũ honia arĩa arwaru ũmĩrĩria arĩa mena kĩana maithori twĩkarie magaro na ihũndũkĩro ritũ tũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko mĩciĩ itũ na ihiko na bamĩrĩ citũ iririkane ũkĩra andũ aku na njĩra ya mwanya no monekanĩre mwathani nĩ tũkwĩhoketa tũkũrogera bũrũri ũyũ witũ na maũndũ mothe mawĩgiĩ gwata ũtongoria ona tũrangĩre no tũgitĩre mwathani Ngai honokia arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩono kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku ririkana ona arĩa menja wa bũrũri mwathani we nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio na hinya witũ na thayũ witũ mwathani kũrĩa ngoro citũ cinamĩte cinamũre tũiyũrĩrĩrie wega na ũtugi waku tũrũĩrĩre no tũhotane tũteithie gũtũra na gũikaraga tawe mwathani we nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ na thayũ witũ na hinya witũ mwathani mĩciĩ itũ na ihiko na bamĩrĩ citũ tũririkane ona arĩa single maririkane arĩa aritũ mohoke wega mwathani matarĩ ciana marathime nacio tũmagĩthiĩ na mbere na mathomo mamenyerere no magitĩre mwathani nĩ tũkwĩrĩgĩire njũragano ikinya mũthia bũrũri ũyũ mwathani Ngai tuonekanĩre tũrũmbũiye tũteithie tũkĩhoyana macio mwathani ona marĩa mangĩ twanahoetwo nĩ ũgũtũigua nĩ ũgũtũhingĩria ũgĩka ũguo wothe ona inoro rĩrathime na ũrĩa gwĩtĩkĩrĩka ũrĩa thikĩrĩria na rĩothe monjorithagia mwathani ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa ndũgatũhĩtũke twahoyana macio twĩtĩkĩtie nĩ waiguana nĩ ũgũtwĩkĩra na nĩ ũgũtũhingĩria twĩnyihĩtie tũgĩgũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 tũikare ta andũ arĩa athingu na horeri ĩno nĩ Gospel Nation nĩ ngoro njega ciyũire tha nĩmĩ ciao itirĩ njambanio ta kĩmaiguei Ngoro njega ciyũire tha nĩmĩ ciao
na mwathani arotuteithia ithuothe tutuike andu athingu na horeri mengoro njega ciũhire tha na rĩu Ngai ũcio mwega na mũtugia mũmenyerere na mũrangĩre na mũgitĩre mũhonia mũmĩrĩria mwĩkĩre hinya mũrũagĩrĩre mũtongoragia amuhe gwĩtĩkĩrĩka na muonage umithio wa wĩra wa moko manyu na arĩa mũtarĩ mawĩra mũgĩe na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũgĩikaragie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu na kuonĩgetha menye mwathani ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. No amina. Na uhoro wana kinya hau ni ati ikihanda thaa 8 Ng'ang'a wa Njoroge ni ututhomera mohoro mainoro miaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nigetha arikia kurikania na mohoro mainoro miaraho timu ya kuihuria Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira nĩ megũkorwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na nigetha mũkorwo mũkĩihuria rĩu wakona nĩ twĩhũrwo Muigira wega Gordon hau. Hi, good afternoon. No, the other one. Yes, thank you. How are you? How are you doing? I'm fine and good. You had a good afternoon? Yes. Thank you so much for the preaching. Yes. We really appreciate. Thank you. And we ask the Lord. Amen. To protect you and to bless you. Yes. And to keep you, I don't know, just to protect you for us because we love you. Amen. And we love your preachings. Thank you. Yeah, so now we've come Yes. to Koihoria. Yes. Kiadro huo. Oh. Oya, yakanga. Ya kwĩrori okay madam. Ugeithia mũturi rĩera-inĩ. Gũtirĩ kanyo kangĩ ũkonaga kũgeithia mũturi mĩtambo-inĩ. He Morini ũka ũngeithie mũnene nĩ athana. Mũnene nĩ ahĩtũkia. Mũnene nĩ ahĩtũkia geithanie. Tukĩhanda ndova tureka kũihũria nake. Aya Morini tũgeithie. Geithĩka mũno ndungata. Nĩ ndageithĩka ndirĩ no yageithia. Tondũ niĩ ngũtũkorerete haha nawe. Gĩthomo-inĩ gĩthomo-inĩ tũikĩrĩte nĩguo twahoya nĩguo o rĩmwe rĩ ndaigua ngundi ya mũno. Ngai. Ona nĩ ndona nĩkĩo ndoria nĩkĩo ndona sasa na mimi nikuhinga hingite mũrango ndĩrageria kũhingũra harĩa na. Oh, na ngũikarĩte haha. Ni imagine anafunga mlango. That is very wrong. Ona na manathikĩrĩria rĩ makiũĩ no wĩke ũguo Joy. Baithe gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtetera we. Of all other people gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtetera. Wewe innocent gũkũ Inoro tani. Oh. Jute as judge. Kwani how bad am I? You are baddest. Niĩ noyo. We Nina Morini. We reke kwĩre. Morini ataiguĩkanaga mĩtambo-inĩ. Aca. Mũturi tũtikwĩra kĩrĩa. Tũtikwĩra. Ũhingũre thimũ. Ũgĩthirĩte ni andũ. No. Aca tondũ nĩ ndaria ma. No, reke tũrĩkie ndeto ici. Acha hiyo story tumalize leo. Hautakuwa na ithuĩ tuge wĩna kĩrĩa. Mũtungatĩri aria ma. Aria rĩngĩ ũguo waria. Nĩ tondũ naria ma ũhoro wa ma. Nĩngũhingũrĩra. Hingũrĩra we wenda kũhingũrĩra rĩ. Hingũrĩra. Hinya hau. Arahinya nĩ. Ona ũndũ ũngĩkĩka first suspect. Aya. Mũturi nĩ ngũkahihinya. First suspect. Ũndũ ũngĩkĩka gũkũ. No ũrĩa kũratuĩka atĩ women rep itũ na tũmaũndũ antu twa mũndũ. Rande na tũmaũndũ. Gũtirĩ. Hingũre. Ai, ndingĩma ũrĩa ũkwenda gwĩkĩka nĩ twakũrekereirie wĩkage. Ona ndangĩtĩkio. Ũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkia. Geithĩria nyina ithe wa baba wĩnũ woza. Baba wĩnũ woza. Egũkũ wasabu. Wĩ smart Morini. Thengiũ mũno Joy. Sawa, kata mwero mohoro. Tikane namo. Thiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge